Utari wa muciari ni urafatarania Meme TV, good evening. Kohana atia watinda atia ngehoka wi thayo muthenya waku uma mwega o ta wakwa na ni ndoka umutheri muthenya wa Tuesday ya tariki 21 mweri ni wa mugwanja mwaka-ini wa 2026 ngona cihandite wega thinashara ihetukite ndagika o igiri tu na ni ndoka nigetha tukorwo tukiaraniria hamwe nawe nginya gicikihande wega thaa imwe cia hwaini. Ndoka thiini wa tabarira ya humuka haha niho tugani gaturu ka wonjoria tukaruga maundu matiganite megie biashara yaku tukenda kumenya ni hatungicenjia ni hatungigarurira tugakurehera ataramu mangikwariria twarie maundu mege maine na biashara nigetha uhote gukio na ufosho waku wa o muthenya wa umuthi ni wa mwanya muno na no nyende kumenya watinda atia urajindorera wiku ureka atia mwinao tukwaraniria kwetukiranira cio kinyaniria Facebook ni Kameme TV Kenya thini wa page yakwa wahu wa kareithi orodo mena wa WhatsApp na baito hauthi wa gicisho giaku muthenya wa umuthi tukorwo na direct ya mwanya muno makiria tukiaririo horo wigie ukuria wa iganda thini wa bururi witu na muno makiria ni gwenda tukwaririe we muikari wa Kiambu twende kumenya horo wigie ukuria wa iganda ahuri a biashara aingi makorwo makinegena magoti mongererekete na gikiro kia iguru hagakinya handu amwe makagwa ni makuhinga biashara yao video dronete mundu angiakiuga ati riu container go clear container imwe akoretwo gi clear last year na 2.5 gukinyagia thaa ici arame clear na 3.5 na akagwa ino biashara ndingiruta ringi uhoro wa magoti ukahinyiriria Wanjiku na tukariwa atiriri guguthia ate tugwika ate no goka tukwamure no goka atutetere nigetha horo uyu wa magoti ukinye mwisho. Thini wa studio tugeneirwo ni muhuri wa biashara umukugwirwo thini wa bururi witu wa Kenya ona nja wa bururi na oho no muhuraniri wa giturwa kia governor thini wa county ya Kiambu. Thini wa studio dina Mr John Mwaura niwe tugeneire na tuko tukiruga maundu matiganite mege maine na biashara. Karibu sana Mr John Mwaura. Thengio muno. Kohana atia? Njagirite muno. All right. Ndoka ndi mwega. Yes. Guku muriega. Turega fio. Twina thayo. Muna thayo. Kabisa. Ndari kundu kungi. Ndakoria andu makirana muriega. Ni marauga gatia? Ati ni Kamau. Tainya ndaro. All Karau. All right. Na All Karau kurari kwega. Okay. Na ekejuge ni ta community yothe rari naku. Maitho meciria ngoro ciothe Karau. Yes. Na njuge Karau ni turaimire na hotani. Ni turagire na our firstborn. Yes. Etagwo Sami Kamau Ngotho. Kuria All Karau ni mubunge mweru wa kuria. Right. Na njuge ni kaundu ga gukenerera muno. Turendu akenu. All right. Ko ndukahande mundu very happy. Yes. Good. He mundu wa kuona kana wa kuigwa rita rĩake rĩa mbere no wega wambe uitambũrũkie utire John Mwaura no. Wow, njitagwo John Mwaura na wa mbere njuge John Mwaura aciarirwo kundu gwitagwo Biafra. Biafra. Thika. Gicoka ngithomera University ya Nairobi. Yes. Kuria mundu arereirwo ri mundu areragirwo kundu kuingi. Ta ciana cia madagitari, ciana cia alimu, ciana cia mapastors. Indi mwana wa pastor. Ngitho gutarira koragwo ndana ikara koragwo the jikarite ri. Ni kuingi. Ni kuingi. Okay. Ngioka Nairobi o taru ari angi. Ngikara Kariobangi. Ngaikara na guku Isiri. Uguo tumaundu tuingi na hapa na pale. No ndathoma university ngikamathabu. Ngituika mutari wa mathabu. A certified public accountant. Na ngisoma kode ngika BCom. All right. University ya Nairobi. Ndakirikio uguo after working for some time ndidekorire ndina urge nene muno. Yes. Ya kwenda guteithiriria andu anini. Tondu ndakinyire handu ngiona niturekora kahinda ati andu ni mathoma. Mundu akaga wira. Okay. Na twari aingi. No nginya ngeciria what do you do? Nda murekania mwe hamwe ri. No nginya mugetha solution. Yes. Nda kamira plus so many solutions. Imwe ndi kunengere hindi ingi. But tondu muthi ni wajuri horo wa iganda where things are ni topic ya ndaigua winayo. Ndike njuge ni nyumite haha ngageria maundu maingi kinya Nyandarua iyo. Ni nimita waru kuria Nyandarua engineer. Okay. Ogo ni nimita waru. Ngarima minji. Yes. Ko ni rutaga wira kuria Ndonyo. Na haria engineer.
ndonyo njeru ngalima tumiji ngalima to oguo kugeria ku wetha boco kila siku ko ndungikara uguo ugikire handu hamwe na tondu riu ikaraga Kiambu ri na gutimeraga minji ri kana kindu ta kiu gwecia kundu kungi kundu ta kungi ta ku kungi kumera koguo mundu taigaga utathiaga uganyira no ikuruga no nyina we kuruga koguo ndanathi ta hau ngona tu maundu enyumite ha ngadi bururi wa nanja ngadi America ngahingura kambuni bururi tako itura litagwo Georgia Atlanta gacoka guka kona kambuni ndindikite nayo itagwo Finsco Africa gakona ni murugamiriri now we are about 12 years miaka 12 alright na ngakora ndeithiriria andu aingi muno ciana nini tondu wira witu ni wa kwendia migunda gwaka nyumba kwendia nyumba mundu ta macio uguo na ino ni sector imwe ya real estate contributed thiini wa gicunjĩ kia almost 21% ya economy ya Kenya right tutikiri na maguta twenjaga tutie na ngururi twenjaga kana indo ta icio koguo ta bururi turiraga muno na agriculture maundu megie manufacturing na maundu megie muno real estate and also service industry do manufacturing imwe yayo ikoretwo number 2 thiini wa economy to ya Kenya ni ikoretwo imwe ihinyirirekeire muno ikahinyirika muno ni policies yes ikoretwo cigikirwo ho thirikari-ini koguo icio nitukwariria horo wacio koguo ni ngoretwo thiini wa real estate sector for some time alright na gako muthi ni nyingira gwakwa project ini uguo ngona ugirwo ike head count kana utare umwe kwa umwe nyukwa kwina makiri ma andu maingi muno aingi site imwe na andu 2,000 wengi na andu 3,000 wengi na andu 1,000 ungithiruka gothe kwina andu ta 7,000 alright tondu kanyumba kamwe gaka ni andu ta 20 na no ukore nyumba hau ta 200 ni irako hau nyumba 100 ni irako koguo nyumba 100 cigiakwo imwe uguo ri na wina andu 20 ri hari nyumba 100 icio tu 2,000 kono kwa andu 2,000 hau 2,000 hau 2,000 hau 1,000 hau neo njira imwe ya gukuria economy na ciana ici citurona nyingi cia Gen Z stari mawira ri njira imwe ya kunengera ciana ici cia Gen Z wira ri ni imwe ya kugeria gukorwo kwina wira urarutika thiini wa private sector no ti thirikari nene tondu thirikari nene ri yarikanaga portion kanini muno the biggest employer ni private sector kuria ni ngoretwo ndi for some years alright kamera tigerete hauri urikana uria batariria ukoretwo thiini wa biashara na ica ikuhi ni ndironire wakorwo kiuga ni uwe umwe ware magakorwo makirwirira gituro kia governor thiini wa county ya Kiambu hii ni kigia kuguciriria thiini wa uteti one ndakwira ndina andu aingi muno ciana nini nyandikite average age ya andu anyandikite ni about 25-26 years average ara miaka yao 25 24 26 30 35 weko goyoka kitu 36 37 26 27 years hau uguo ndarora ari andu ara maroka kuria wira-ini ri gwitia mawira ri ndara CV ciao ngona mundu ni muthomu mundu ni ndagitari ngini engineer ugikite ICT no aroka wakwa gwitia wira o wira urionekana nengera wira uria wikuo we kama ndake no wikite udagitari na ni ugutena thibitari degree ngajira hihi degree ri tikuga ati ndio ndingeruta wira ungi obwo we nengera wira wothe na mwira guku ri ni kwendia twendagia hihi nyonia wakionia mwe konio makajia gwitana wenyewe kwa wenyewe in the process ya kwajia gwitana ri ati kura no wone kibarua kura no wone kibarua ri mako kado igi excess mako kado igi excess ndi muthinyo mwethiete site ini akorora site ugo mundu athia akorora site on a Saturday ni ndathire ngirorera ugo muthinyo mwe ngirorera mundu athia kwirorera ngiona kwina anduta kwari Juma kwina anduta 3,000 ugo no arora andu acio ibibi ciao ti ngenu yani mundu naruta wira no ti mukenu no uri muriha no ndukumuriha kuri no muri yora kuri hago kahe 800 na fundi ukamuriha ngina 5 pade no ara mundu ucio ukamuriha nguria atiriri mukiria karaji nguria atiriri wathomire kiwe akwira niri ndekete project management niri ndekete IT niri ndagitari ni pharmacist wathikirie karugano gaka kandu acio rigiona karia no kwa ha niho handu athomu ano ko hitia thomu ugathie haria ukigorogano no rumwe no na wathikiria mundu atwa kwaria araria kanyitu ni machungu tondu ni ki
araruta wira wa mahiga aroya ihiga akanegereria bundi kana akeruiga kamba wega iga tondu singwirora ningi kimahe niguo kana wira wa kwendia migunda nwanyita tondu wira wa wabici ri ndingi ndugiko kiri muingi no nyarikia ruta igana ta 200 wabici no nyarikia ruta 200 ndigikiria au ku wira wa muingi wina ku site-ini kana ogera mundu ndina event ya ukaimuthiru githimwarie na andu aya uri ugwitikira kugura kia twendagia ri process ithiaga no ni process ya kugura mugunda na kwendanĩria na guthia gama heana kuri andu afegi magafundishwo about mortgage kama ni ana guko no na wathikiriria mundu uyu ti mukenu so one day giuria atiriri niki ingika ndeithie ciana ici ci guku ngigua ritana thini wa ngoro yakwa ngigua aya no ndimatigire uyu ni mugi uyu no atuike director no atuike ngitrain andu gutuika directors ngimwira we no uthoreke maundu ma mbeca we no ingire project management we no utuike CEO we no utuike kina ngiuga riu nie ri ni nguma haha the solution ya andu aya na solution ti gwetha gutuika mubunge ati gatete bunge ndatu guteta utari angi tondu wathi guteta kuria ri kura yaku niyo nimwe no ko twathi collective tuko twi hamwe ri no tutete turi ingi riu ngiciria atiri kaita ngietha solution na solution iri ri ati thini wa vision 2030 hinde yathondekirwo yathondekirwo in a various stages na vision 2030 yatigaria miaka 5 ira yokire kire ni mugathe Mwai wa Kibaki na one of the biggest challenge yagaria kurora ni maundu megi unemployment na solution yayo yari industrialization one of the biggest solution which was contributing almost 41% yayo yari industrialization in fact agriculture ni yashukaga igoka kinyo almost 25% to the thing wa agriculture ni ara kindu gitagwo agro processing then agro processing dekire thini wa industrialization darora gona bururi witu wa Kenya ri wina GDP ni utonga wa bururi wa 110 billion US dollars 110 we are somewhere about we are oscillating around there between 110 112 to around maybe 115 billion dollars no togo yo there utonga ukuraga kuringana na population iroka na production ira mureka kana niki murakuria niki mureka inywe nyewe inywe nyewe ri mwikaga atia nigetha mwikurie bururi ukuraga ungikorwo wina ukuria mureka na ukuria wa mbere ri ithu tutikire na ngurudi ni ngwirire ati twendagia ngurudi ta bururi kana maguta twenjaga bururi uyu koguo no nginya indo ya twendagia that's your agriculture ira contribute about 29% ina wagade shukite almost 23% 29% ya GDP ya Kenya ithini wa agriculture thini wa agriculture turaga thoko kiki twendagia ni kuri kundu tungiona thoko indo ici twena cio iria ritu macani maitu kawa gaitu na maundu macio no kona policy iria ithondeketwo ri cigie agriculture ri they are not favorable kuri murimi na nyamuno ni atuikire devolved kowe yacokire kuri county koguo na tukineganaga thirikari nene ri ni turari horo wa thirikari cia matura ngiona hena gap gicoka kiona atiriri bururi wina ministers hakuita mthate ala maripota kuri president na mathia kuri cabinet no mathia guthondeka national policy cia ukuria wa bururi no marikia maundu mangi mothe ri maundu mo mabati gwikirwo at the county level ugithurute kiganda gya suma kana kiganda gya thimiti kana kiganda ogyo gya guthondeka matawa tamaya no nginya kirituika subjected kuri county government policies and laws ndio gyoka uhingirie maundu ni minister to thirikari cia matura no irikuria na wagioka ai na ndio kuiga factory haha haha oka no nginya wake nyumba ya gwaka ya factory no haha oka factory orakari ni ithu tu approvaga ta county nena unyite undu kundu factory no renda guka wewe oka kurehe factory yaku no factory no renda gwikira haha they approve ni thirikari nene approve ni thirikari cia ki cia matura nacio cietagwo county
government riu gukora thirikari cia matura ri matimenyaga tita mamenyaga most of them or majority of them tita mamenyaga atiriri bururi ukuraga atia riu manoka magatuika a stumbling block kuri investor either local or foreigner no kawe mugeni we muthungu gumite bururi na kou kana we mundu gumite Middle East ugokokerwo kanena ndenda kine gwika kina na kina ukerwo abothi ukone waziri waziri akwira no uthire kuona governor akwira ndire kuo ukajeterera next week no mundu mahinda-ini make enda kuigirira bilioni 10 guku aumia thi atigia andu bakiruta wira akaga kuona governor akaga kuona waziri mundu ucio aga athi ni koguo ni kuroraga nima asokaga na bia ciake tondu ekiriwo stumbling block at the county level ti national koguo kindu kia mbere no ahingiria mundu kurehaga bia bururi uriku guku no twina ciana twathomithia cietereire iganda ciuke koguo nderorera maundu macio mathiri ngona haha hena gap nene muno ni turaga gukoria iganda tondu ngirora iganda iria ikuite for the last 10 years iganda iria ciothe cikuite cikaima kuikinya iganda nene muno ni iganda itanyihire iganda ta 500 iganda kimwe guku no zeke na thimu yaku ni iganda cigana tunini na tunene yo ndai na kiganda no gakiria guthondeka keki Boha, ugethia atia? Ndende gĩake Kariobangi. Kĩganda gĩakwa gĩathirire hĩndĩ ya COVID. Ndagũraga mũtu wa ngano bũrũri wa Canada. Ngoka ngathondeka keki. Ngathondeka keki gũkũ rĩ, ngaciendia high schools kana cukuru cia secondary. Rĩu cukuru cia secondary na COVID nĩ yoka rĩ, Mutahia agĩũka akĩrũgama mbere ya andũ akĩmwĩra akiuga fellow Kenyans, here come COVID. Yes. And all running institutions are hereby closed indefinitely. Right. Sukuru nisi yakatia? Nisi yahigwo. 90% ya customers akwari ni high schools. Shokerore nako. Agiuga ino homa ni guthira ino akirita kahoma ga kawaida we. Twaninie mwaka mugima school cia higuru. Right. Na hindi yo ri nijititie mutu wa ngano. Bũrũri wa Canada. Tondu ni raithi kugura mutu Canada gukira kugura mutu guku Kenya. Okay. Wa ku produce keki ta icio. Okay. Why? Tondu policy iria ciĩkĩrĩirwo manufacturers a mitu guku ni njoru. So we have bad policies. Good. Mundu wa biacara rira rekeria kuruta wira tiriega. Na ndũkagĩrio national government mekĩrĩte policy ndito muno. Handu mundu ako investor ati nyukota kwendia mutu wa ngano raithi guku. Ungigura mutu Ukraine kana ugure mutu kuma Canada. So those are our biggest players, kind of suppliers. Mitu. Ukona kwa mutu ni urakinya na raithi gukireke. Niki kingituma hihi bunge itu haha bunge nene mangiaga kurora maundu macio. Kaba sometimes uthie hathara ta bururi ya mbeca iria ungirathondekire no korwo kwina ciana nini iraruta kawira fulani. Okay. Tondu ira factory hau ri ni andika andu no na warehe mutu wi muriku wandika andu anini no korwo mutu ukirwo wathondekerwo haha kwina mundu upakire kwina mundu ukuire kwina mundu wikire atia andu aya me haha acio wandika ri rekeo marihe PE tondu wandika mundu ukuriha pay as you earn. Kambuni no urehe kambuni iyo yuke Kenya ona wage kumirihia income tax no kambuni umenegere ultimatum haya omere mwandiki andu aya and this is a threshold igenda mwandike ciana ici kugu ciana ici muona mwandikari bururi no gukura no ndungikorwo nduri na kiganda kiu na ciana itiho cia kuruta na wira wa ciana nduri ho no korwo warehe kiganda gikare hau na ciana ciandikwo ciana ici ciandikwo ri nicio cikuriha tax for sure tondu bururi wa Dubai ri gutire income tax no bururi ni mutongu kira Kenya koguo ti tax ikoragia bururi tukirora horo wigie iganda toria wa gweta he kiu giaku kiaguire and I can imagine andu aria wandikite 293 293 people makainuka uguo mainukiri uguo na ndiramenya riria kiganda kiaguo wakora makiria mandu 500 ru matire na wa guthie family icio ni ciararira matire ndungi mangika ndigere kwa riorwa kiria no hene a very good example no nyiri nyu murima ha murimo ekegwa upelelezi hare handu he gwitwo Ruiru hena production nene muno irathia na mbere haria Ruiru
Nona Ruiru town. Yes. Ungithie Ruiru town hau uguo ri. Hena kambuni ugukora nene yandikitwo Defki. Okay. Nene muno. Iraandikithie andu makiri mangirinya na magana matano. Suma irarugagirwo kuu. Yeah. Kuu kwa tukura ina wira muingi andu amarori. Suma kurugirwo kuu. Airandikithie andu ingi muno kambuni iyo. Riu kambuni iyo turakorire. Riu kuru ri etwikite ta admin office. Andu amarari kuu aingi muno na Garuiru ri. Matiri mawira. Oh. Nehige. Hey, production company ti hige, but production is not happening. Wamoria nikiri policy cia guku ti njega. Riu maimete guku mathire Samburu na Voi. Yes. Mauma guku na matigi ku andu a Ruiru. Togo makwandika andu ana ku Samburu. Mekwandika andu ana guku. No andu a guku gitu matiko magithinika. Ndigitikira ni ngigenegera utongoria. Ndigitikira company one mwe hinge ona kabatha ithe andu acio. Ndondo acio ciana icio cikusito itura riu. Ugustwara ku. Na hau kiri niho kiuri giakwa kirokira tondu ni urauga ni urenda andu aya a Kiambu mako maikuhe kura tuike governor. Hi twende kumenya kihonia niki. Kihonia kindu kia mbere. Yes. Gucokia Vision 2030 industrialization. Reke bururi ufocus na maundu meri. Yeah. Number 1, ugi focus na gwethera ciana mawira na health yandu na githomo. Nona maundu macio matatu. Githomo, tondu githomo nikio kiikoraicaga gitonga na muthini. Yes. Maikoraica githomo mathie gutubanga. Andu ni mabanga muno. Ugwenda kuririkana 2002 no 202. Yes. Githomo gia tu hindi ya giokire hindi ya Kibakiri. Andu amaingirire na maciarirwo hindi yo na maingirire githomo hindi yo ri. Na maciaragwo hindi yo ri. Right now ni umena miaka 22, 23, 24. Right. Na ni aingi muno. Riu hope yari nene muno. Ungiona andu arĩa maingirire cukuru hindi yo. Acio nio marathiũrũka gũmetagwo Gen Z. Acio nio muthi matari wira. Acio nio urona makiingira guku bunge. Makiuga atiriri. Mr. Speaker sir, we are here. What can you say? Matiretigira. Na matiretigira tondu one wawe muciari. Ni wathomithia mwana. Ni wendia pension yaku yothe ni waheana mwana athoma. Ni wendia iria. Ni wendia gatuka. Wehurire ne saruni-ini. Weka anything possible. Ona nducevaga, ona nduri wathi kaburi kana nja na TB otari. Mwana athome. Acoka mwana ucio aga wira. Mwana ucio agira wira akoragwo ari murigo hariwe, ni murigo hariwe mwenyewe. Na gako ari murimu hariwe. That's true. Muciari ni kurwara arwaraga mwana angiaga wira. In fact, muciari ri aje kunyitwo to pressure na cukari hau. Riu atuikaga burden hari mwana uyu. Tondu nguthite thibitari niki ni pressure. No pressure nyita murutari tondu muciari ni ari ruo na mwana. Ona mwana agikwe muru ati akona agikwe mukora. Ndagwena riu problem iyo no tumisotire na gwikira iganda. Ni ndiciga kurutha Kiambu ri. Twina 12 constituencies. Yes. Na 12 constituencies. Ungicita sub county utare ciothe ni 15. Thika ni rongereirwo Thika East na kiki irongererwo na thukiri igiri akoro ni Juja kwina kinya Murera. Kwina Murera sub county. Yes. Akoro ni Ruiru ni rongereirwo Githurai. Today Githurai is a sub county. Right. So ni 15 cigana? Na kwina population ya 2.8 million people. Kiambu. No ina gathina. Among the people, million mugwanja matavotire 7.7 million. Right. Or thereabout. Ana matavotire. Kiambu ri kwina andu makirima 458 batavotire. Tabe tuyurie. Andu amaregire kuvoti niki? Na mena kura. Tabe tukire gaturumu house yo. Tabe tuikirie rohanini ni gutura niki matavutire. All right. Mreri wa Kameme TV kamwira tuhomukete jitikire nyambe nguririkanie ati tariki 22 na tariki 23 kambuni ya Pwani Oil Kameme kayuka muingi ni maragucerera matura ma Murang'a mwena wa Kangema kuria makanyitania na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gukonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly. Maya ni maguta mega muno makoragwo mari very soft
magatigirira ati ng'ombe yaku ni yakamika wega o undu itangihitha iria. Oho Pwani Oil ni marakurehera Ama Energy. Ino ni supplement yokete kana marakurehera irakorwo ikihe ng'ombe yaku hinya na igagitigirira ati production ni yongerereka. Ndona cihandite wega thinashara tukitinde gika 26 tukamba kuhumukoro hanini tuko tugicokereria thina mbere na gututumira kiuria giaku kana wonio wothe ungenda koraniria na Mr. John Mwaura. Facebook ni Kameme TV Kenya, thini wa page yakwa wa Karithi kana mwena wa WhatsApp tobe tuikirie. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630#. Tariki 22 na tariki 23 Julai, kambuni ya Pwani Oil na Kameme Kayuka Muingi nitugacerera matura ma Murang'a kange makunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Nitugoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigira ng'ombe yaku nirakamika na njira njega o ati ona ndingihitha iria. Oho Pwani Oil ni magakurehera supplement ya Ama Energy iria irahe ng'ombe yaku hinya. Supplement iria iteithagia ng'ombe yaku ikagia na hinya wa mwili na oguo ikongera production. Hii ndo generation imekataa kabisa kunyamaza. From governance, youth power and politics, the Gen Z Manifesto is where bold voices rise and honest conversations begin. Catch the Gen Z Manifesto kila Tuesday from 7:30 p.m. to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV. Join hii conversation to challenge system na to shape future. My name is Majibu Kitao. And I'm Charlotte Kibet. Your voice, your power, your manifesto. Thank you. Mbere wa Kameme TV ni twacokereria na ngumenyithie ati tariki 22 uguo ni kugawa muthenya wa rucio ari muthenya wa Wednesday na muthenya wa Thursday tariki 23 kambuni ya Pwani Oil Kameme Kayuka Muingi ni magagucerera matura ma Murang'a mwena wa Kangema kuria makanyitanira na arimi aria othe maikaga ng'ombe cia iria ni magoka gukonia njira njega ya gukama ukihuthira maguta ma Sawa Milking Jelly, maguta maria makoragwo mari very soft magatigirira ati ng'ombe yaku ni yakamika wega o ndigikorwo ikihitha iria. Oho ni marakurehera kindu giretwo Ama Energy. Ino ni supplement iraheo ng'ombe yaku igatigirira ati ng'ombe yaku ni yagia hinya na oho ni akiongerera kindu gigwitwo production. Kogwo wire muratere murata aikari othe a Murang'a Kangema muthenya wa rucio tariki 22 na muthenya wa tariki 23 ari muthenya wa Friday ni magaguka thiini wa matura manyu. Thiini wa studio tuna CEO John Mwaura tukithina bena kurunga maundu mege maine na wonjoria ukuria wa makamboni and especially thiini wa county ya Kiambu. He kaundu gutiraga cio he namba nene muno yaumirire itaumirire guthurana. Kenya ri kwina ungirora about 22 million. Yes. Registered voters. Yeah. Arama voting 14. So about 8 million. Mathia votire. 8 million both the president. Yes. William Ruto na baba guti mundu wakinyitie 8. Kogwa ndu amata votire nio aige nio namba nene. In fact
kwa andũ acio mavotire mũndũ ũngĩ nĩwe ũngĩatongoririe andũ acio matavotire acio nĩ andũ arĩa amwe arakaru na gatagatĩ-inĩ ka group ĩyo andũ acio milioni 8 matavotire ri 458 nĩ a Kiambu 458,000 never voted. Okay. What does it tell you today? Andũ aya megwĩkwo atĩa anũ nĩ ao ndakwĩra Kiambu kwĩna population about 2.8 people. Yes. About 43% kana 44% ya andũ acio nĩ andũ mararira ina aciari twana tũnini mũndũ wĩ cukuru. Yes. Koguo na about 1.2 onye orute harĩ 2.8 population ciatigara kĩta 1.6 gĩcunjĩ kĩa about 15% or thereabout nĩ andũ akũrũ no mariragire na ciana ciao ko mũndũ ndena hinya amurutire wa wĩra. Yes. Ko gĩcunjĩ kĩrĩa gatiganĩkia about 1.4 or thereabout as you know the working people kind of the productive people no gatagatĩ ka andũ aya arĩa me thĩinĩ wa wĩra marahota kũruta wĩra ũmũthĩ nĩ kĩndũ population ya kĩndũ about 51%. 49% ya andũ acio matina wa gwĩka nĩ andũ magerera kahinda karitũ mũno acio rĩu agima. Koguo nĩ population ya kĩndũ almost 600,000 people. Population ya arĩ 2.8 million in Kiambu. Ngiri magana matandatũ maragerera kahinda karitũ mũno na acio nĩo amwe ũrona arakaru matavotire. Acio nĩo ũrona mũndũ kinya nĩ akuire ngoro arigwa ndathi kũvoti nĩkĩ ndavoteire ng'ania ngĩvotera ng'ania na no ndĩrathĩnĩka ũũ nĩ mwana wĩikarĩte haha ndendirie iria ndathomithia mwana wakwa aranengerwo handout ciringi 200 ũguo rĩu mũndũ agakorwo mũndũ ũyũ nĩ mũrakaru rĩu andũ marwarĩte kinya mento thĩna wa meciria wĩ igũrũ mũno andũ makarwara meciria ũru mũno na divorce rate kana ndigano thĩinĩ wa mĩciĩ ĩgathiĩ igũrũ ingĩhĩte na ingĩhĩire Kiambu nĩma nĩ Kiambu nĩ ĩkorwo na opportunity Kiambu atĩ ĩriganĩtie na Nairobi. Koguo mathĩna mothe maya mehaha Nairobi maingĩ harĩ maitĩkaga Kiambu tondũ andũ aingĩ magĩkomaga Kiambu. Kiambu nĩyo bedroom yaku Nairobi. No andũ aya rĩ mũndũ oima haha nĩ aga wĩra Kiambu rĩngĩ Nairobi nyũmba cina goro ciagĩa goro rĩ na gũtikĩrĩ mũgũnda wa kũrĩmwo rĩ mathiaga kũ Kiambu nĩkuo kwĩna nyũmba cia raithi. Rĩu andũ maroka maingĩrĩte Kiambu maingĩrĩte nĩkĩo kinya the rate of population igũrũ the entire population percentage we are oscillating about 5.6% of the total population in Kenya maikaraga Kiambu. Yes. Utonga wa Kiambu ni wa bilioni 800. We are headed there again 5% yo tonga wĩ Kiambu no Kiambu ndĩbatiĩ gũkorwo na ũtonga wa bilioni 800 ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩringa kĩndũ 1.4 trillion tondũ ĩna opportunity nene mũno thĩna wĩha one wĩna andũ mangĩruta wĩra na andũ athomu mũno no kũndũ gũkũ kwĩna siasa citarĩ njega na ũiru mũingĩ siasa itarĩ njega na kĩ na ũiru siasa itarĩ njega kuuga atĩa number one mũndũ angĩkorwo e governor nĩwoka no wahĩtũkia budget ya mwaka ũcoke uheane tenda nguhe tenda gwenda kũnengere tenda ka milioni ĩyo ĩmwe ũke ũni supply re tũindo ta tũtũ ũguo kana ite ta ici ndiũrehe nĩ ngũkũrĩ na tondũ ũkĩrĩ thirikari rĩ ngetĩkia tondũ gũtirĩ thirikari nene na thirikari nini ciothe nĩ thirikari government is a government of Kenya wa supply rĩ nawe nduma mbia wateng'era bengi wa komba na bengi rĩ yanyita mũgũnda waku ya hold wĩ collateral kana wĩ security nigetha ĩgũkombithie mbia nigetha ũni supply re tũindo twa milioni 1 ũthũkũme baida ciringi 200 wĩteithie na harĩa rĩ nĩ mwambie kũgucania mbia ciaka kũigana rĩ wetia mũndũ ũngĩ ndeithia wakona andũ ta atatũ ũkombete tondũ wetereire ngũrĩhe ũgacoka ũkaga kũrĩhwo tũkaingĩra kĩndũ gĩtagwo pending bills kana unpaid bills. Bũrũri wa Kenya in total wĩna mbeca ĩtarĩhĩte andũ makĩria ma bilioni 900. Kiambu County Government ĩregete kũrĩha andũ makĩria ma bilioni 7. Indikana nĩ twatauga 7 billion is not paid.
na thirikari andu marutire wira mundu arutire wira na ti murihe no andu mena guku makiari horo wa ngoro ti ngoro ni weyo warega kuriha mundu mbeca ucoke uge ngoro ni weyo ngoro eriko maigaga ngoro ndu wamathikiriria niguo ndirariguo maugaga atiriri akiga ndikuriha uyu mbeca we supply na ndigukuriha na supply na ndigukuriha na roho ndio hiyo haiwezi kuwa iyo si roho ucio ni wana tondu ndungitia mundu kindu ago supply re ucoke urege kumuriha mundu ucio abatahwo kire ima nakio akomba bia bengi athukia rekodi yake athukia arata na tondu ni ukagutahwo ri atahwo kinya mucie gwake kana broti ciake ena mutumia kana muthuri mambie kuhitania kinya ki family riu ma divorce mangina mahitanio mangina ma mental issues maingite nundu wa maundu mariku eu ndakwira as an example ya kundu gitao Kiambu County Government thirikari nene nayo ri igakorwo ni iregete kuriha andu makiria ma billion billion magana yet thirikari ri irathondekire budget ya 4.8 trillion June ino irathirire na then wa 4.6 trillion ya thirikari ya budget ya Kenya 73% kana gicunjĩ kĩa 73 kia mbeca ici gietereirwo kĩonekane kuma kũrĩ taxes, levies and fees. Andũ marute biacara, andũ marĩhio gĩkĩ, marĩhio gĩkĩ thirikari one mbia either through KRA or through any other means. Haha thirikari yoka gũthondekera mbia si maga kũrĩ handũ. Thirikari yaga kũrĩ handũ rĩ yo yenyewe ri ni kwiratha yeratha ndikano iwaga shooting yourself in the foot unyitete mucingo guo keratha naguo tondu one jetereire urute biacara yaku ya milioni utinio 16% urihe 160,000 thirikari uthondeke faida urihe income tax urihe thirikari no andikite mundu arihe PE joke jage gukuriha PE ndikuonekana income tax ndikuonekana na mundu magita macio na indo ici rĩngĩ nĩ gũkomba wakombete bengi nĩ anja gũgwĩkĩra interest koguo ũkatiga kuma faida-inĩ ũkanjia kũingĩra hathara-inĩ. Indo ici warutire wakombire rĩ wagũrire bũrũri wa nanja cigĩkinya poti rĩ container ĩmwe rĩ ũrakiriaga na ciringi milioni 2 na 500,000 magũkĩra ũtukũ ũmwe tu without any public participation makongerera container 1 million on top. Container cia andu ikwamite Mombasa umuthi ani no njire kinya badi our CS badi na andu itu ari othe methini wa mbunge mugithondeka maatho mangiri muthondekagira au maatho maya hihi ndi muri nyu andu itu inyu murathondeka maatho maya ni muramenya ni container cigana ikwamite kuria KRA bunge itu treasury ni muramenya ni container cigana ni miturire andu igana muninite meigi muno muroraga andu kinyagu meciria mukoraga andu kinya andu magakua tondu container yaku ikuria ni gukomba wakombire ona amwe makeyuraga tondu container cikwamite kuria Mombasa na ni policy ciekirwo njuru sio bururi uguthia atia na mbere ugikorwo abunge atwi nao matiramaka hawasikii ndewe wala sikio sio twari horo bigie kothi cia moko tene tugithoma especially the millennials vocational nimeragwo mathome makandikwo bengi matuike arimũ whereas ni nyonaga mĩario ta ĩyo yakorirwo ĩgĩthũkio o gĩcunjĩ kĩiganona tondu we wathoma wetereire gũkandĩkwo bengi ũgagĩtũra ũtarĩ wona wĩra ũcio wa bengi so ũhoro wĩgiĩ vocational training ũhoro wĩgiĩ wĩra wa moko gwĩcia nĩ ũrokona ũkagarũra ũgacenjia narrative ĩyo na tukona andũ aingĩ mũno magĩteithia twende kuona thirikari cia matũra and especially gĩturwa ta kĩu ũrarũĩrĩra gĩbatiĩ gũteithĩrĩria atĩ harĩ mbeũ njĩthĩ aitũ aingĩ kwĩgwatĩra kothi ici gũkwĩra thĩinĩ wa ũkũria wa bũrũri rĩ informal sector kana nĩyo yani ĩyo courses ani ti mũndũ wa kwandĩkwo ofici the white collar job nĩ gĩcunjĩ kĩa about 70% ene ũkũragia bũrũri thĩinĩ koguo thĩinĩ wa ũkũria wa bũrũri ũkoragwo nĩ the informal sector na andũ acio ajua kari niwe mũndũ ũrĩa wathiĩ akĩruta gũthondeka gĩtĩ ta gĩkĩ niwe wethirwo gũthondeka thitima na thĩ thĩinĩ wa polytechnics there's so many of them na andũ acio nĩ mateithĩtie ũkũria wa bũrũri na handũ hanene mũno. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo Kenya Industrial Estate
kundu andu mangithie manegerwo mbeca makombe ku cia kuongerera kothi ciao na thini wa kuongerera utonga wao no andu ingi matira uhoro wa icio ni mbeca cia thirikari cithia ku no thini wa county government ri tondu these are devolved thing right korwo counties umuthi cihata ku understand andu acio anini maikarite ku maranywa njohi ndingi ni hope magite tondu athomire kothi iria kingira ki thirikari kihũthĩra mbeca nyingĩ mũno igũtwara NYS no mũndũ ũtũ nĩ atwarwo NYS arafu after that nĩ kũbatiĩ gũkorwo na akiti ya gũteithĩrĩria mũndũ ũyũ warĩkia cukuru na nĩ arĩkia rĩ ĩramũbangĩra atĩa thirikari tũtikae gwĩkora na another problem ya andũ matarĩ wĩra matuĩke crisis ũkona kinya andũ matuĩkire goons na mũndũ nĩ mũthomu atuĩka goon rĩu thirikari nĩ ũkire nĩ yarekereria maũndũ mangĩ andũ manja gũthondeka another parallel government tondũ magire wa gwĩka rĩ magathondeka another parallel system ya kwĩgitĩra na kũgitĩra andũ arĩa angĩ igatuĩka nguni nguni ĩno rĩ nguni ici na mwathi gũkora andũ rĩ nao magetha their own mechanism cia kwĩgitĩra magathondeka their own vigilantes rĩu igatuĩka nguni ici na nguni ici igatuĩka G to G goon to goon rĩu bũrũri ũgathũka no nĩgetha maũndũ matigakinye harĩa rĩ korwo twahota kũensure anake aya nini nĩ tũrekĩrĩra mbeca thĩinĩ wa vocational institutions na andũ mahote gũkorwo makĩnengerwo internship program atĩ akorwo nĩ kambuni ciothe cireka maũndũ megiĩ manufacturing cingĩhota gũsupportwo na ndakwĩra manufacturing noyo solution kĩganda kĩngĩũka hau gĩgũteithia andũ acio mekĩte vocational courses no gũkorwo hatirĩ kĩganda we wĩrĩgĩte kũigua kĩganda kĩerũ rĩ gĩkĩhingũrwo Kiambu iganda ihingũrwo papa nĩ kũhinga irahinga no korwo iganda cioka hau mũndũ ũcio wĩna gakothi karĩa nĩ kũingĩra kĩganda kĩmwe gĩkandĩka andũ ta ngiri kĩu kĩngĩ ngiri gũkorwo na andũ ta ngiri 60 mandĩkwo gũgĩkorwo kwĩna sub county 12 kana constituency 12 na o kĩganda no kĩandĩke onokorwo nĩ andũ 500 na ĩkorwo na iganda 10 na ciothe nĩ 12 about 60,000 ũgĩa na andũ 60 we mũtumia waku na mũthuri waku na ciana na mũirĩtu wa wĩra nĩ mwamba mwahoreria problem imwe thĩinĩ wa bũrũri koguo andũ ta 300,000 no mahorere kwa andũ agũkwĩraga ta 600,000 mena thĩna half of the problem you can sort them through industrialization reke iganda ciũke akorwo nĩ kũndũ tarari kũndũ ta Gĩthũngũri kũndũ ta Kĩambaa kũndũ ta Gatũndũ North kũrĩa kũrĩmagwo indo kũrĩa kwĩna ũhoro wa iria ũhoro wa iria kinya Limuru reke kĩganda gĩũke hau gĩa gũthondeka irio cia ng'ombe kĩganda ona gĩũka hau rĩ manengerwo subsidies tondu iria rĩrĩ nĩrĩo rĩgũcoka rĩteithie bũrũri rĩ na rĩteithie andũ aya rĩ kĩganda gĩkĩ gĩoka haha rĩ kĩnengerwo subsidies manengerwo everything ĩngĩhota gũtũma irio cia ng'ombe icoke thĩ nĩgetha mũrĩmi rĩ atigwo na kĩndũ rĩu thaa ici ũratiga mũrĩmi atarĩ kĩndũ okĩraga everyday ũkama iria no kĩrĩa atigagwo nakĩo ahoranagia ciringi tondũ irio cia ng'ombe nĩ ciagĩire goro no kĩndũ kĩngĩteithia mũrĩmi ũyũ first mwana wake no andĩkwo carbon ĩngĩũka hau hakuhĩ koguo mwana nĩ atiga gũtuĩka problem koguo karia onokorwo nĩ ng'ombe yaima kilo 10 kana 15 mwana ũcio ndekwe mũciari nĩ mũndũ mũkenu onokorwo gũthũkũma ciringi 500 nĩ njega nake ndagetwo mũcemanio handũ atĩ kario thĩ handũ nyeki-inĩ anengerwo ciringi 200 kana anengerwo to handout in form of ndonire andũ akara nĩ matwonirie kaũndũ mũneana indo tu mũramenengere boti mĩkondoro gasi iratũ thirikari nayo nĩ ĩgeragia no na angĩ nao maraneana ngũrwe makaneana ngũkũ indo icio ciothe andũ nĩ maiga werehe tu mboco nĩ tũkũrĩa no ũmenye ndwarĩ ũnengere indo ici in fact mũndũ abatiĩ gũcagũrwo ũneanage indo icio ũguo ũbatiĩ kũnengera mũndũ opportunity ethũkũmĩre nikandoiga ethũkũmĩre na mbia na hinya wake that is one of the solution tureciria teithia mũndũ ũyũ ĩ kuonia gũtega tia kũmũhe thamaki wamũnengeria mũthĩ rũciũ no agoka CEO he mũndũ ndona akĩũria akĩnjĩra ngũrie kĩoneki gĩaku kũrĩ Gen Z nĩ kĩrĩkũ tondũ ngwĩciria acio nĩ waingĩ mũno our Gen Zs we have one of the major solution ya Gen Zs aitũ nĩ kũmethera mawĩra through kũrehe iganda tũngĩrehe iganda ciana ici ciandĩkwo mawĩra ona ũrĩmetaga mũcemanio kamaga
To one Gen Z is only them. Ndesiria kindu kingita like a BPOs. That's what they call business process outsourcing. Tukamathondekera kindu gitagwo centers nyingi muno. Ati no maigi hamwe ta haha. Yes. Horo nene. Wikire internet. Mundu ikare hau na mena computer ciao na thimu ciao. Ikara ithi hau. Todo online business ni ongererekeire muno ri. Innovation ni ongererekeire muno ri. No ni agwo orders cia gwika maundu wikarite thi. Yes. To na ithu ni tukona digital marketing. Ni twandikaga andu matari office-ini gwitu. Yes. Ukera mundu we witagwo wahu. O uria gwaku nyumba. Ngeria kunyenderia indo ici ciakwa. Mundu agaikara thi handu. As long as mundu zi ena internet, ekwendia ethe thoko. Ario hari ari. Ko mundu uyu ri ungimuhotithia na technology. Yes. Ohotithia mundu na technology. Mundu ni ukumuteithia. Na tondu Gen Z aitu ni andu matari na uthayo. Tukagucia ati ciana ici tithomu. Ithomu. Marekire kinya AI makaruta maundu mangi hatari muno. Sure. True. Number 3 ni kumarehe maundu megie sport and culture. Oro sport ndwekirirwo muno thini wa Mount Kenya region. Ugiri kundu kuginyukorwo wikirirwo. No kundu guko kwa kindu ta iwanja ta ithano. Nona kira kihata kia Thika. Yes. Gwikirwo kiwanja kingi kinene kundu ta Limuru. Gwikirwo kingi kundu ta Daukia Town kwenda kwita ukirigiti. Mara gitirahingurwo. Mara ki ciana ta ici stuke busy na mathondekerwo a talent search sort of ati mundu ni kuma bururi wa Europe oke gwetha talent Kiambu no gutena facility ya mwana ucio gwetha handu angithakagira handu ndariteithika mwana ucio. So I believe I want to ensure ciana citu cio course thini wa sport meko thini wa technology maundu megie innovations ni tukurehe iganda aingi automatic ku tondu gicunji kinene kia hakuhi 70 tukumandika through iganda. Ni kungihotekeka ona iganda ici cibati ko cigwa kundu kuria ni ndingi marihio naki. Don't charge them. Okay. Leke omoke no kana kiganda no nyandikira andu 1,000. Yes, saina haha. Iga guarantee haha ati ni kunyandikira andu 1,000 na ni uri marehaga musara kaigano minimum amount ogire ha mundu minimum wage bill ni pesa ici na niga ko negotiate na KRA mundu tutire murihagio naki nigetha commission of revenue allocation ndega kuria ciuria nyingi o tutikumurihia no nake ni gutwandikira andu 1,000 andu ani marirehaga pay. Okay. Koguo atiga kuriha income tax andika andu marirehaga pay. Twina mbia kana tutire? Twinacio. Sio he mundu ngindona akijuria uhoro wigie magoti. Of course ahuria biashara thini wa account ya Kiambu makoretwo makinegena muno ni undu wa magoti ndona mathaa maitu ni mathiu muno kihoria nakio kia magoti maya maingi hiria mweno kuhinga marahinga tu biashara turia marari na tuo tunini ri. It is very sad story at most of the businesses ila siku thini wa Kenya including Kiambu ino ihaha andu mathi magoti-ini uginyita thimu yaku thaa ici uceke kabete. Yes. Kabete business owners mathire igoti-ini na igoti rikirugamia county government kumongerera magoti. Andu megwitwo kahawa wendani na kahasukari mathire igoti-ini kirigiti mathire igoti-ini. Ndu mundu maciuri handu hamekirwo ndunginjira mundu wa Kiambu uramuria ciringi 15,000 na mundu wika Kakamega ariha 3,000 mundu wiki Kisumu ariha ciringi 4,000 mundu wina Mombasa ariha ciringi 4,500 no mundu wiki Kiambu on the similar business ariha ciringi 15,000 gasaruni kaigano waria mundu ciringi 15,000 coke ateithikire ku matinda magitengerio ku ni andu akanju. No giseka another problem ira happen ni getha make you marenda go satisfy maundu matari mao. Let me tell you the problem. Ugenyita thimu yaku tagikemwe ugenyita thimu yaku ucere kindu gitagwo ghost workers. Ghost workers no ni mundu utari ho no eho ni arihagwo no ndonekaga ndari ho. Kiambu county government report yetu nayo ya auditor irauga kwina andu 2,200 2,200 ugihora 2,200 ure maita na kiru ta ciringi 60 per person including their pension and everything kana ciringi 50 ni more than 100 million o mweri ko twaria mwaka mugima twaria more than 1.2 billion ni ciuraga through ghost workers. Ko ugitira time ya governor ya miaka 5 niko arihite ghost workers makari ma bilioni 6 no amorie batwaga mbia ku magiga ndi kuri hatwari hari current expenditures. Some of the recurrent expenditures are ghost workers.
Mundu tari ho no eho. Sio. Andu ne ingi meho no titamari ho. Uwe, mundu mundu batororia tiriri. Na andu manegena, andu makerwo ati ni siasa. No jurie MCAs aitu. Ni mweke audithia maundu macio. Ni mutwire maundu macio maya mareko. And the other biggest problem that we can also need to sort out. Kiambu County Government ni arugamirie stand still approval cia nyumba cia andu. Ni no jurie waziri wito wa treasury na waziri wa maundu megie migunda. Tani maigire Kiambu. Maseke thino zimatie gutira makira bia tukuruta ko. We can generate our own money. Thank you. As people. Yes, maundu ni maigi muno tungiariria na gwicen tukwetha mathaa mange tuke twaririe maundu ni maigi muno tutingi mahinya kwa ihinda riri ngukuhe ndagika imwe tu waririe muikari wa Kiambu. Muikari wa Kiambu o ringi njitagwo Mwaura na ndi haha nigetha tunyitanire thiini wa ukuria wa bururi witu na kaunti itu ya Kiambu. Tuika tukianagiria maundu maya tuika tugiceranagira tumenya tugukuria Kiambu itu nima ciana citutire mawira no nginya turicira cira ucio nima mathibitari maitu mena thina ucio cira nitugucira nima turanegena ni undu wa barabara ucio cira nitugucira tutigutura twaragia na bia nitutaga ndukae kuhurira mundu ruhi tonia kunengere mbeca ciaku ni nyendagia bigunda na ndigikunengere taito uhurire ruhi bia kiri ciaku urahurira ruhi niki to ndakunengere taito ugubati kuhe bati kukunengere na nwanyita kugu ndugiri kuhurira mundu ruhi ndu agukira tawa barabara ni agubatie. That is your money. Thank you so much. Asante. Tukwihoka maundu maya mothe urauga kageni tukaga haha huraniri tuo magatwira mageka maundu no macoka maingira kuria makaga gutuhingiria kogo tugukihoka ikari ya Kiambu mangigakuhe kura maundu maya mothe uratwira ni ugakora ukimahingiria maukigira DCP. Thank you so much. Maukigira DCP. Thank you very much Kameme TV tukirekereria ngoririkanie kimenyithia ate muthenya wa rucio ari muthenya wa Thursday rodomen muthenya wa Wednesday na muthenya wa Thursday date 22 na 23 Carbon ya Pwani Oil Kameme kayuka muingi ni magashira materene ma Murang'a mwena wa Kangema kuria magakorwo makinyitanira na arimi othe a ng'ombe cia iria ni magoka gukuonia gukama bukihuthira maguta ma Sour Milking Jelly mani maguta mega muno maguta very soft matikagirira ati ni wakama ng'ombe yaku wega ndingikorwo kihitha iria oho ni magakurehera Ama Energy ino ni supplement ireheaga ng'ombe yaku hinya na ikongera kindu gitagwo production how ni hoto uko tugetirihira tavarira itia mthenya ma umothe ni jitagwo Wahua Kareithi. Thank you so much ni undu wa kunyitanira hamwe nani ni gai kwendithirio tukomwega biashara yaku urorima gukumia ni hau niho gukuhingira wiki yakwa tukagicemania muthenya wa Sunday thiini wa tavarira ya Shangarara kwa ihinda riri tukwamba kuhiuka mwena wa FM thiini wa Humuka tukihomuka na Mansaimo na Kata nigetha twambe tuthikiririe kira kiragithie na mbere mwena ucio makiri miaka ino ya ari fortes etagwo Karasi na Karasi ajira atiriri tukiaragia tukiaragia uhoro wa maundu maria magikoretwo ku no riu tukiaragia kinjira weri ni mari ka issue in their family. Yes na ka issue kau in their family ni gakoragwo muno mwena wa chuchu wao no anyita mwena wa chuchu wao na kinjira kaundu kau ona gatari hihi kaundu ga gutambanirio na tukiaria kire gitumire uhoro ucio wiyumirie ri tukwaragia ona mekuheaga uhoro wa mubira ndakimera ni ndakiroreire na ndirakionira mubira wekire atia urathire na ndakimera no mostly ndari toro gucunga ngiukiraga ngimenya na kira kirathie na mbere kirathie na mbere no twakiuma haru ndaigua Karasi auga atiriri ena thirie naguo akona deni na deni no ni a muvira uriku ucio ni tondu ni mambetete muvira ucio we kuva kupona ari mwena wa Argentina niguo no anyita mwena wa ki wa Argentina nikuo ekete atia abetete mwena wa Argentina no riu ri ne mbeca iria mambetete itiari mbeca nyingi no riu aria mambetire nao nio riu was another issue aria mambetire tondu ngimuria riu ri kamwa betete nao akenjira mambetete na sister yake uria mukuru
Jitau sitake uria mukuru na mukuru na mamu wao riu sister yake uria mukuru na mamu wao no anyita yes ndamuria mwambetete mbeca cigana itiari mbeca nyingi ni 2,000 ndamuria halafu ajira weri na mamu wao ri ma supportaga Argentina no riu sister yake ri niwe wari mwana wa Spain wanyita ari mwana wa Spain na muviro cio githira na githeti Spain baragikuira gikombe so he supposed to pay 2,000 yes na mamu wao nake ari heki 2,000 riu mamu wao nake ri mahotwo ri ame ari mahotwo ri ahurire karasi muthenya ucio aike mwana githe ndurakimenya no arakinjirita tunyite Argentina Kameme TV, muthegi wa ruriri.